ceceni ya Inooro TV. Tukuharireirie Inooro Miaraho ruhogerwa aipo arugete ni rathuthuria mafita agikudikia mwanya kia DCI kira kirafujirwo ni president twana twere gukwira mutino-ini wa mwaki tora-ini ria Mutira county ya Kirinyaga. Family ya Kisii irenda kuhonyukio kwa uthuthuria wa kuragwo kwa mwana wao uria wathikirwo atari mutwe mwaka muhituku na gikundi kia andu ethĩ kuma Kajiado kwambĩrĩria gĩthomo gĩa kwĩra aikari bata wa gwĩtĩkĩria atumia kwĩgwatĩra mĩgũnda. Gadosha mwanyani onyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV maya ni mohoro ma Inooro Miaraho ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki tukĩambĩrĩria mohoro maitũ. Rũhonge rwa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi rugĩte gũtirĩ ihĩtia rĩrecukĩrwo gũtabanio nĩ abitha o wothe wa borithi rĩgũthiĩ rĩtarĩ ithuthurie. Bodi ya IPOA yugĩte nĩyoereire ũthuthuria wa maabitha a gĩkundi kĩa SSU kĩrĩa kĩrabunjirwo nĩ President William Ruto gĩgĩkũĩrwo na njũragano irĩ na magigi. IPOA no irekereirie marĩtwa ma andũ 88 arĩa marekũĩrwo kũnyitwo mĩgwate na maabitha a borithi mĩrĩ yao ĩkĩonekana yũragĩtwo ĩndĩ angĩ no maracaranio nao. This IPOA has noted the strong stand taken by His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, and his administration against extrajudicial activity by members of the National Police Service. We assure Kenyans that the board is in full alignment with His Excellency's position and directives on the matter. As provided by the Constitutive Act, IPOA has taken up for investigations cases for enforced disappearance and extrajudicial deaths to ensure affected families find relief and closure if the investigations find the police culpable of committing them. IPOA is undertaking independent investigations into the supposed involvement of DCI, Special Service Unit, SSU, in the disappearance of Zulfik Ahmed Khan and Zaid Sami Kidwai, both Indian nationals, and their Kenyan driver, Nicodemus Mwania, in July 2022 in Nairobi. IPOA will, as a matter of priority, make appropriate recommendations. It has always sought to know any formation of the National Police Service that is formed. We have always sought to know who the members of those units are, who they report to, and how they are formed. So those are questions we have been grappling with. And when the disbandment happened, we were not shocked. But the manner in which it was done, we felt it was a little bit out of procedure because the members of those units are under investigations now. They are Kenyans and they deserve justice. They receive orders from somewhere. So those investigations are ongoing. But what concerns us mainly is that the IAU, Internal Affairs Unit of the National Police Service, have taken over those investigations, and those investigations are squarely, or should be squarely, with the authority, because the police, as you know, cannot effectively investigate themselves. So we are also asking that this authority be left to carry out its mandate without interference from the National Police Service. The chair has mentioned, and I want to emphasize, the authority has met serious charges of non-cooperation from the members of the National Police Service. We hardly get cooperation.
When we summon, we have to insist that they come. So those are some of the challenges that we have. And we are hoping in this new administration that the cooperation that we have had with the members of the National Police Service will be... Tuthie kaunti ya Meru kuria gavana wa kaunti iyo ya Meru Kawira Mwangaza augite ndamukirite marua o mothe kuma ruhonge rwa kuhurana na ungumania ruria rumurotete ni undu wa kwagarara mawatho ma wamurani na wandikani. Gavana Kawira oho ni okereire MCA account eno aria augite mena muoroto wa gukararia matua make mothe. And immediately after the service, we are in a very good position to give all the relevant answers to EACC. We understand from what we have been reading via social media that there are allegations. But I don't want to speak or talk about something that have not been served to me officially. As the governor of Meru, I'm still waiting to see and waiting to receive any document or any communication from EACC. That is our position as government, na tunangoja. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama amerefti kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ya sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one. You want this certain amount of money. These are the procedures. These are the people that will be held accountable in case the funds go wrong. Mathikota ngiri 10 aria merigite kuheo marua ma guikara mugonda-ini umwe uria uri itura-ini ria Kilimambogo thika ya irathiro ni maratetio ni ageni aria marekinyia kuo na muoroto wa kumaruturura niguo migunda eno ikigayo makorwo itari-ini ria kwigwatira. Mathikota aya makoretwo makiguoyogio niguo mathame na matigire aria maramagagia migunda eno. Mathikuota makiria ma ngiri 10 aria merigite kuheo marua ma guikara mugunda-ini umwe itura-ini ria Kilimambogo thika maikarite na guoya thutha wa itanga imwe gukorwo makiingira migunda-ini yao kia hinya. Na turera taitu thika tukirwo tumenyerere taito icio uria tungihota kumenyerera kibande gitu ID no iria twokire guku tukirikia kunina mwaka ndwathirire tugioka kwagagio ni andu ona tutimoya andu atongu muno makaiga guku ni kwao. Hawana kibali yoyote, wanaingia wakitumia force. Ndio serikali wakati tunakuja kugawa shamba wagawi wakiwa hapo ndani waonekane the original. Marauga thina uyu wanjiriirie ria president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta aheanire marua ma guikara mugunda-ini uyu mwaka-ini wa 2017 na kuma hindi iyo kuri andu makoretwo makimagagia na kumaruturura niguo megwatire migunda ino. Narikia kunengere kanyamu gaka akenjira ni thie njikare hau ndi mugunda-ini ucio wakwa nigetha nigakumenyerera njikarite hau. Riu neme mugunda ucio wakwa itari na guthumburwo kana itari na mundu ungiuka kunjuria kiuria nginya riria ngano na title original. Thina wothe wokire kuma twaheo lease na niguo andu mokire kwinyita itonga igiuka kwinyita migunda na usikiuga kuu ni kwa guku tigwitu ono niyo ene migunda na nikyo riu menyitire nginya thigari sikiambiria ukautunyarira wanyitwo watu ndatwaro haria ugatuika no thire mbere na ndiranyitwo ndo ciako iria ndirathi kuria. Icera-ini ritu itura-ini riri turakora aciari aria makirirwo manyumba ma goro thi wa ciao iria matuire amwe makiagagio na guthitangirwo macira ma gutuma maguoyohe na wangi magikirirwo mikana ya kwehera kuria matuire moi ni kuo mucii. Raniria nake oka kuuci nyumba eno nundu wa kuirigirira na kunjokeria kuria njokeirie anjirire ni nginya airige tondu we ni arenda maendeleo na egwake gutire mundu ungimuria na ndathitanga gutire ikinya ona rimwe rioirwo. Nitugeretie uria tungihota gutwara mateta maitu
thĩinĩ wa maobici kadhaa na nĩtatũthiũrũrũkĩte maobici mothe no tũtiguũkĩka ona tweka atĩa. Na rĩu harĩa akinyĩte nĩ akinyĩte kahinda keo tũkanyĩrĩirwo biũ. Ta niĩ ndĩroneka hau ithaa rĩrĩ ndingĩrĩ muoyo, nĩ ndenjeirwo kaburi thiĩ thikũ ndĩ muoyo. Riu marenda thirikari ya President William Ruto gwathana migunda ino ya turwo niguo kugie mihaka ya kuria o umwe aritaga gwake na kuhuthirwo maritwa maria mari ma tene niguo kuhota kweheria aria marenda gukungiria wara wa kugaya migunda ino. Riu tungihoya uhoro uyu ukinyire governor, county government yothe, National Land Commission moke masoti uhoro uyu uthire once and for all. Mathina ma migunda ino mambiriirie o hindi iria maheirwo marwa ma guikara guku ni President Muhuruku wira Uhuru Muigai wa Kenyatta, na riu thina uyu marauga ungithira tu wona manengerwo title deeds cia migunda ino igayanio nao aria megwatĩire migunda ino marutororwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirima Mbogo guku ni Thika ya irathiro kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na kuma mwena ucio wa Thika tuthie kaunti ya Kajiado kuria gikundi kia andu ethi kaunti ya Kajiado ni kiambiririe kambeni ya kuhungura matora-ini matiganite gigitambia ndumiriri ya fata wa gwetikiria atumia megwatire migunda kuria athuri mahimbirie itua ria kwandikithia maritwa ma atumia ao maundu-ini makonainie na migunda no tongonge. Kurikana na gikundi gike ihinda ni rikinyuria guteaniria unduire wa kuga ati atumia matiagirire gukorwo ene migunda na makiria kuona ati riboti cia athuri kwendia migunda na njira cia thiri atumia ao matakumenya ni ciongererekete matora-ini ma Kajiado. Kate Muthoni na riboti iyo. Itora-ini ria Nkaloni wa dini ya Pulko gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya gatagati turakora gikundi giki kia atumia kiria giukite hamwe na kwambiriria guikarania itemi-ini ria guteithaniria muturire-ini na ni thutha wa athuri ao gukua na kumatiga matari na kindu o giothe nginyagia migunda iria maikaraga hamwe. Yani hakuna mtu ataweza saidia, watu wataweza saidia wajane. Kuna shida tena, nimetabika sana. Aninifukuza kama huko. Sina chochote, watoto wamesoma, hata wajaenda kole, wako tu pale nyumbani. Hakuna kitu wanafanyaga. Sasa kazi komputa pata kazi wapi? Hakuna kazi wanapata wale watoto. Ikawa nasikia vibaya sana. Wajane tuko na shida kubwa sana. Ni undu wa thina uyu na kuongerereka kwa riboti cia athuri kwendia migunda na njira cia thiri atumia ao matakumenya, riu gikundi kimwe kia andu ethi ni kiambiririe kambeni ya kuhungura matura matiganite gigitambagiria aikari fata wa gutigira ona atumia ni marakuruhanio mihango-ini ya kwendia na kugura migunda na indo ingi cia family amu onao ni mari na kihoto. Kuna jambo jingine ambalo linaweza kuwa ni jambo ambalo linatuletea shida hapa Kajiado, kwamba mzee anauza ardhi bila kuhusisha watoto, bila kuhusisha mama. Na unajua kwamba katiba yetu iko ile kitu inaitwa spousal consent, na kwamba lazima kila mtu ahusishwe kwa sababu nimezaliwa hapa, nina haki ya kurithi hii shamba. Kuringana na gikundi giki ihinda ni rikinyuria guteaniria unduire wa kuga atumia matiagirire gukorwo ene migunda na makiria kuona ati riria athuri makua atumia na ciana ciao nio matigagwo magithinika amu family cia athuri cioyaga indo ciothe mathukumite hamwe. Ardhi ni kitu ambaye muhimu sana. Vijana na kina mama wakipata nafasi of owning land, they'll go in a long way to having very productive activities in those lands. Riu gikundi giki kirahoya thirikari iteithiririe bara-ini ino ya gutigira atumia matiratigwo thutha na ni mona kihoto kia uriria athuri ao makua. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ni wega Kate Muthoni ni riboti yo tuthi kaunti ya Narok kuria munini wa county commissioner wa Narok Isaac Gatobu augete ati thirikari ni yambiriirie mubango wa gwethana na arume aria marahira airetu mahu. Gatobu arutite mukana uyu akiuga ati thirikari ni kuera arume aya makinya maruru ma watho amu ni marathukiria airetu anini miturire yao ya rucio. Masewadia wa Muriithi ni wohariririe riboti ino. Akibeana mukana kuri arume aria marathukiria airetu anini mathukuru muturire na njira ya kuonana nao kimwiri. Munini wa county commissioner county-ini ya Narok Isaac Gatobu
ugite ni manjiriirie kwethana na andu aya na kumoera ikinya ria watho. Ofisi ya County Commissioner imechukua na kuweka mikakati hivi sasa kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wasichana hawaendelei kupotea ovyo ovyo kwa kupashikwa mimba na watu ambao ni wazima, na kuanzia wiki ijayo tunaanza kusaka wahusika. Akiaria bidi igongona ria gucokia ngatho kibaro-ini kia William Ole Ntimama, Gatobu na atongoria angi areme kinyetie maugite kuona ni gukoretwo na wongerereku wa ciiko cia andu ethi kunywa dawa cia kurebia ni mekuongerera ceceni cia kurunga mitugo niguo kuguna andu ethi igicigo-ini giki. Tutakuwa tukipeleka watoto wetu waweze kukatazwa mambo ya dawa ya kulevya, waongeleshwe, wazungumziwe. It is something that is destroying generations. Maya mokete riri uthuthuria wa gikundi gitari kia thirikari kaunti-ini ya Migori wonanitie gicunji kia 24 bari igana kia airetu kwambiriria miaka 14 nginya miaka 19 niyo makoretwo makiobada. Ona tukusanye watoto vijana na wasichana ili wakae pamoja, wakae wakijua hao ni ndugu, na kila kitu ambacho wanafanya inafaa wafanye pamoja wakiwa wote, ndio tutajenga Migori. Tulionelea bora tuanze kufunza watoto mapema ndio wajue wasipatikane katika hiyo strategy, tupunguze hiyo strategy juu Migori statistics inasema wasichana wanapata ujauzito katika rika wa miaka 15 mpaka 19. Gikundi giki kiugite niguo kunyibia muigana wa airetu ari marobada mari thukuru ni manjiriirie mathomo na kumonia mathina mari maumanaga na kubanda cia tene na kunywa dawa cia kurebia. Is the sport which bring many people together, whereby we find we can even have some of the tournament, some of the friendly matches as we teach them when we are together. Mambo ya matumizi mabaya ya mihadarati pamoja na shinikizo la marika ambalo baadaye huzaa mambo yasiyofaa kama vile kujihusisha na mambo ambayo huweza kuwafanya waweze kuwa na shinikizo la mawazo na hivyo kosa mweleko katika maisha yao. Gukiri ugu mwingi wa matura maya na makiria aciari ni moritio kwariria ciana na makiria andu ethi kwithemana na mitugo iria ingi macungiriria kuthukia miturire yao. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Ciana igiri kahika ukuru wa miaka 5 na kairetu ka ukuru wa miaka 3 ni ikwite thutha wa kuhia nyumba itura-ini ria Mutira county ya Kirinyaga thutha wa mwaki gututhuka nyumba-ini yao. Kuringana na shuwe wa ciana ici marakoretwo marianira irio cia hwaini nyumba-ini yake matana hunduka nyumba-ini yao, na ithe wa ciana ici ndarari nyumba-ini riria mwaki uyu uratuthukire. Ithe wa ciana ici aramenyirio nyumba ni irahia thutha wa aria marigaine kugabu, no indi mwaki uyu ni urariribukaga na hinya muingi muno undu uria ciana ici itangirahotire kuhonokio. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka. Sawa. Ndani ni aretetwo ni ithe ndagika nini tondu ni arokite kindu thaa 2 na arakora ndina ciana kura gwakwa na aramaretera aroka na kanyama kabeu na marareanira na ciana ciake thani imwe. Thani oyo marareanagira ri ndiroire irio ndiramekirira obo thani-ini yo ndirekira iciko 3 ndiramerareanirai. Marikia kuria aroire ciana aroka nacio guku. Oka nacio guku ri ndenakia mwaki onoriku guku tondu ona njiko iyo irari varia njiko iyo itiakagio ni uria kindu ki nyumba gitatago kigago nyumba. Riu kuma bau eto ni ithe makiaria ri marabangaga uboro wa wira umuthi kuria mekuthie marera na mekuroka kuma abatha emwe nigetha mathie wira kuria marathiaga umuthi kagio. Kumagia na bau ri niro ndiriiguire eto ni muru wa nyina uria akite baria kianda nake arumire nja arakoretwo abituka thutha wa ndagika 5 na gutirari mwaki, no kuingira nyumba kuma nja ariguire mwana akaya nirio arambatire na aba arona ni mwaki aretana aroka gwita muru wa nyina aramwira bundi nake bundi arigwe ekuria gwakwa aroke ibenya guke ibenya ri kurakoro mwaki urigiceirie nyumba yothe gutiri bandu batena mwaki. Kurari kindu thaa 3
na drabe tukira baba ngithi bara bakwa ko ngikinya bara bakwa ona batina mina ndagika 10 tondu tuirio turanderekerie thani-ini ona ndagika 10 tena korosia athira tondu tuirio nderekerie kindu kithu ndirigwa kuria ni ndirarumanga chapu chapu njoe mai ndi thambe koguo na ndagika 10 tena korosia athi ndagika icio 10 tena korosia athira ndekera ndigwire kana getana mwaki ura ndirakorire guku mwaki ucio urakinyite guku iguru mwaki wa ndagika 10 no giakane muthemba ucio athi no kinyite kinya guku ona ndagika 3 uno ukoro kinyite guku iguru guo. Eo nĩ riboti ya kĩeha mũno no tũkĩeherera macio kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra mũingĩ wa matũra ngũrani kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Atumia aikari a itũra rĩa Kishushe nĩ morĩtie thirikari kũmaririkana na ũteithio wa irio. Victor Kĩnuthia na ũhoro makĩria. Ng'aragu ya irio ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra Kenya kuma kaunti 31 ya ciarĩ kaunti ya Taita Taveta na makĩria itũra rĩa Kishushe. Atumia gũkũ maugĩte to thĩna wa maĩ magũmĩire ende nĩ nginya itũra rĩao gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka mahinda kwa mahinda. Sasa kwa muda mrefu tu mvua ilinyesha hapa, na sasa hawa wa Kishushe walikuwa wanategemea sosi ya maji inaitwa Kisheni Damu, lakini kwa sasa ile Kisheni Damu imekauka, kwa hivyo maji hayafiki hapa. Mama lazima aoge, ni lazima aoge na kupika ni kina mama, kazi kama hizo ni kina mama huwa tunafanya. Kwa hivyo unaweza kukuta sasa zingine watoto waendi shule kwa sababu wanafuata maji. Wamama pia wanachukua muda mrefu sana kwa kwenda kutafuta maji. Sasa zingine wengine hata wanakuja usiku. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩao Mary Saleka morĩtie thirikari nene kũmaririkana rĩrĩa ĩragaya ũteithio wa irio, akiuga wagi wa mbura nĩguo cũngĩrĩirie ng'aragu nene na nginya rĩu ciana itirathiĩ cukuru. Elimu yetu hapa imedorora kwa sababu watoto wetu wanaingia shuleni saa 3 ama saa 4 kwa sababu ndovu wanaregarega hapa mpaka saa 4 mchana. Akifika kama atamanage kufika shuleni atakata mpaka saa 9 ni mwisho. Huyo mtoto lazima mzazi amfate aende amchukue ndio warejee nyumbani. Kwa hivyo ile shida tunaishi hapa si ya mtu ambaye anaishi mahali kunasemekana kulipatikana uhuru. Kwa hivyo tunaomba kama ingewezekana ama iwezekane nasi tupate kitu ambacho chaweza kusaidia hawa watoto wetu. Maana watoto wetu hata shuleni hawana feeding program, wanateseka. Na katika ule umbali hawezi kwenda hawawali, wengine wakifika shuleni wanaanguka hata hawajezi, mpaka walimu watafute kitu ampe ndio apate fahamu za kusoma. Hamna chakula kabisa hapa. Kama mtu anaweza kupata mboga mpaka nikupitia undanyi ama soko la Voi ndio aweze kupata nini, mboga ama chakula. Tena hivyo inategemea pesa, na sasa hakuna income yoyote yenye unapata hapa. Maana mara nyingi kuna huu mmea ambao unaitwa moringa ndio unakuzwa hapa, lakini ndovu wanakuja wanaharibu. Hivi saa hii hapa imekuwa kama ni shamba la ndovu. Gũkinyagia rĩu thirikari nene heanĩte ngonia 1,600 cia mũcere na ngonia ingĩ 640 cia mboco iria iraheanwo Voi, Taveta, Wundanyi na Mwatate. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gathasha mwanya Victor Kĩnuthia nĩ riboti tobe tuhumuke o hanini tuno nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. We uguthikagiririo ria ngwaragia eni niguo gwikaga niki kiratũma hingũrĩre andũ arĩa angĩ ngoro. Process ya mbere ya sausage ni guthima tondu machini yo wona nene rathiũrũka ni ikoragwo na kilogram kana kilo iria tũngĩiga hau, koguo ni tuthime nyama. Niki kiuru na tata wanyu niki hindi ciothe arageria mami ũguo. Tareke mamu wanyu ni ũraigua ũrĩa ararĩria tata.
Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuika shujaa omothi na kugura broti iria shirina mai thitima ware ha deposit kana installment ya shilingi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha otaishio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyurĩtio omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Golden Dreams Land and Properties Limited. Kaburi etogoretia oheani wa title deeds. Makureheire Malindi Precious Gardens. Daika mirogere na izano kuma Malindi Town. Na kilomita gire na nusu kuma Marereni. Korigishe iriyo ne Ken Salt na Malindi Salt. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marehimaya ne hamwena title deed. Kobuk ne 35,000. Okay, watera return ticket. Site visit ne mweri izano November. Zibone 0718-004455. Shera BD House, third floor, Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Tukakunyitogeni orege tuli na mbere na mohoro. Maafitha ana agikundi kia SSU kira kirafujiro ni President William Ruto ni makinyetio igoti-ini ria Kahawa magikuruhanio na njuragano itari na kihariro. Anaya aria matanathomerwo thitango makamenya muthe wa gatatu kana ni meguthie na mbere na kuhingirwo thero tore mwena wa thitango ukuhoete. Mawakiri a athitangwo ni merite igoti ruhonge rwa thiini rwa borithi rutire na rutha rwa kwandikira Anaya thitango o ciothe. Good morning. Tuthi county ya Kware kuria atongoria a makanitha na a uteti thiini wa county ya Kware ni mendekithitie aigithia kiumbe kunyitanira na thirikari niguo gucaria kihonia kia wagi wa mai cigo-ini iria irumbuyayo kana iria igumagirwo ni wagi wa mbura ya kuigana na gucungiriria ng'aragu. Oho atongoria acio ni mendekithitie unyitaniri gatagati ga thirikari na atongoria a kidini niguo gukinyiria andu aria maratangika ni ng'aragu uteithio. Maritie kuma itura-ini ria Manyata mwena wa Shimba Hills igongona-ini ria gukindirwo gwa kanjo ya Kware ya kanitha wa AIC. Lawrence Nganga wa Mwangi na ripoti yo makiria. Thirikari nene na iria cia kaunti ni ciendekithitio kunyitanira na makanitha niguo gutigirira andu aria maragumirwo ni ng'aragu ni makinyirwo ni uteithio uria urarutwo ni thirikari hamwe na ikundi citiganite. Makiaria hindi ya gukindirwo gwa kanjo ya kanitha ka AIC mwena wa Kwale na gukunurwo kwa muthikafu wa kanitha iyo mwena uyu Joel Mailu, atongoria acio ni maugite he bata wa unyitaniri wa andu othe. Tunaomba serikali yetu ya Kenya ikiwezekana, kwa sababu tumeona watu wengi wanapata shida kwa ajili ya njaa na kuna watu wanaokufa na njaa na tuna sehemu zingine kame kabisa kama Kinango. Tunaomba serikali yetu ya Kenya ili iweze kuangalia area hii na ikiwa kuna msaada wowote wa aina ya chakula waweze kupatiwa. Mungu ametupa nafasi ya sisi kama kanisa na serikali kufanya kazi kwa umoja ili tusaidie watu wetu. Sisi tuko chini, serikali za zingine wafiki kule tuko, maana sisi tunakaa na mwananchi ule wa kawaida. Kwa hivyo tunaomba nchi yetu ya Kenya na serikali yetu tushirikiane pamoja ili tupunguze njaa. Najua kwamba serikali inafanya juhudi. Hata wiki inayokuja nilikuwa na county commissioner kwamba tumepata kupata msaada wa chakula kutoka kwa serikali, lakini hii haijakuwa suluhisho kwa sababu tunajua chakula kinachogawiwa mara nyingi huwa kitoshi. Kwa hivyo ningetoa ombi kwa Wakenya sote
kwa sisi ambao tuna nafuu, tunajiweza, tuna uwezo wa kuwa na chakula chetu, pia tuangalie majirani zetu. Mubuge wa Matuga Kasim Tandaza akendekithia aigithia kiumbe kuigithia sekta-ini ya maĩ nĩguo gũtigĩrĩra matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura ya kũigana nĩ magĩa na kĩhonia gĩa kaimana. Tandaza akiuga muoroto ũyũ no ũkinyanĩre ũrĩa kwagĩrĩire ongoro ũgwĩkĩrĩrwo na matanya ma kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Public private partnership katika swala la maji, kwamba wawekezaji wa kibinafsi waweze kuwekeza kwa maji na waweze kuona ni vipi wataweza kulipwa. Huu ni mpango mzima ambao maji yakishapatikana ya kutumia kwa binafsi, kunywa, mifugo, hatimaye yatakuwa yanapatikana katika swala zima la kilimo ili tuweze kuwa na chakula chetu. Na mtu akikaa bila kufanya kazi, kuna jambo moja ambao anafanya, lazima atamani kula, na akikosa chakula ataiba. Lakini tunaomba vijana wetu wa area hii ya Kwale ili waweze kutumika na watumike kwa mikono yao, wamtumikie Mungu na wafanye kazi na mikono yao. Aikari nao magithingĩrĩrio kũnyitanĩra na thirikari na makanitha nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa matehotete nĩ magĩa na ũtungata wa kũigana ihinda rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere kũhũrana na ng'aragu. Lengo tulikuwa tunataka ili huduma iwe karibu na watu, na kanisa ndio mzuri sana, kwa sababu tukikosa kanisa, ikikosa kushirikiana na serikali, ile maendeleo ya ile nchi haiwezi kuendelea. Handũ-inĩ ha Inooro TV de mwena wa Manyata gũkũ Shimba Hills County ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Family mwe kuma gĩcigo kĩa Mũgirango ya Mũhuro County ya Kisii nĩthiĩte na mbere gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa woragirwo mwaka mũhĩtũku na agĩthikwo atarĩ na mũtwe. Family ĩno rĩu ĩrenda rũhonge rwa ũthuthuria rũhanyũkie ũtuĩria nĩguo mahote kũhonia ironda cia ngoro. Thomas Oyaro kuma gĩcigo kĩa Mũgirango ya Mũhuro County ya Kisii arĩ afitha wa ũgima wa mwĩrĩ atanacemania na gĩkuũ gĩake kĩrĩa gĩatabanirio nĩ andũ matarĩ mamenyekana na mwĩrĩ wake ũgĩteo mwena wa Konate kaunti-inĩ ya Nyamira. Family ya Thomas ĩririkanagio ruo rwa kũũrwo na mwana wao nĩ kaburi gake, na kĩrĩa kĩhagĩrĩria kĩeha kĩao nĩ kuona mamũthikire atarĩ na mũtwe na ndũrĩ wonekana kuma mwaka mũhĩtũku. Munitafutie hii watu muangalie, hata mimi kutoka utoto yangu mimi pato kuona mtu kichwa na hakuna kichwa, anakata tupipande, hakuna kichwa yake. Mimi nauliza serikali, hao watu si wanipate hata kichwa, nione kichwa ya mtoto yangu. Hakuna kutoka mwezi wa 10. Mwili ulipatikana Nyamira, lakini tuliambiwa waenda Nyamarambe mufanyiwe kitu tunaitwa investigation. Tangu wakati huo tumejaribu kwenda Nyamarambe kila wakati, kila wiki, hatujawahi pata jibu. Kuringana na family ĩno, ũyũ warĩ ũmwe wa ciana iria merĩgĩrĩire mũno mũciĩ-inĩ ũyũ, kuona njata yake nĩ acangararĩte akĩruta wĩra wa ũrigitani bũrũri-inĩ wa Amerika na rĩu matigĩtwo thĩna-inĩ. Sisi tunataka hata serikali kuu, ofisi kuu ya serikali iingilie itusaidie. Tulijaribu kuambia watupatie kitu tunaita data of communication na data of movement. Sote siko, lakini kitu tunaita analyzation imekuwa shida kutuambia ni kitu gani. Rũhonge rwa ũthuthuria DCI rugĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere magĩethana na arĩa mangĩkorwo matabanirie njũragano ĩno. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tuthi mwena wa Isiolo kũrĩa MMC akaunti ya Isiolo nĩ matabanĩtie gĩikaro thutha wa gũtuthũka kwa ngũĩ ĩkoniĩ mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa ũhutĩtie matũra ma Chari na Chareba. Atongoria nĩ mendekithĩtie mũgũnda ũyũ ũcokerio mũingĩ nĩguo ũmateithĩrĩrie kuona atĩ nĩ gũkoretwo na ng'aragu kwa ihinda iraya. Alex Mũrĩithi nĩ aratarĩria. MCA wa Kennedy Majilo augĩte nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari nginyagia atigĩrĩre mũgũnda ũyũ no wandĩkithio na gũcokerio mũingĩ. Ona akorwo arĩithia a mahiũ maugĩte mĩgũnda ĩno ndĩbatie kũgayanio, kuona yagayanio nĩ ĩkũrehe ũkunderu wa mũrĩithia wa mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. A land registration ina confirm ownership
na community wametoa maoni yao ya kwamba land hawataki katwe kwa sehemu na kipande kidogo kidogo, wanataka iwe based on sub county. Murugamiriri wa githomo na ugima wa mwiri Shoba Liban augite wandikithia wa migunda ya muingi ni njira imwe ya kuhorana na ngucanio cia mihaka na ningi guteithia hari kugaciritha ugitiri matũra-inĩ. Nafikiri hata hii conflict naweza sema conflict ile iko boundaries ya tuseme around counties zetu nyingi is related to land. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Cherab Halima Gole ũrĩa augĩte mĩgũnda nĩyo ĩteithagĩrĩria mũingĩ kinyanĩria mabataro mao. Ardhi ni kitu muhimu, ardhi ni mali tunaishi, ardhi ni mali tunalisha wanyama yetu, ardhi ni mali ambaye tunazaa watoto na kuwalea, na ardhi ni mama. Kwa hivyo tusimame pamoja, tusikue na mpingamizi katikati yetu. Thirikari yũrĩtie kũhĩtũkia mĩgũnda ĩno na kũmĩcokeria mũingĩ nĩguo gũteithia harĩ kũnyihanyihia ngarama ya ng'aragu kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi. Gavana wa Garissa Nadhif Jama ni ahinyĩrĩirie kũgĩa na ũrũmwe gatagatĩ ka mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na marĩa ma thirikari nĩguo kũgĩa na ũnyitanĩri mũgacĩru mĩbango-inĩ ya kũnyihia ikuũ cia atumia makĩgĩa ciana na ikuũ cia ciana cia ngenge. Kũringana na riboti ya mwaka wa 2014 ya ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ na mũigana wa andũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka atumia 100,000 a kaunti ya Garissa 646 ao ni makuaga makĩgĩa ciana. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra thibitarĩ njerũ ya mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Garissa, Jama nĩ orĩtie ene mathibitarĩ matarĩ ma thirikari macaĩrĩre arwaru nĩguo gũteithĩrĩria andũ aingĩ gũkinyanĩria kana gũkinyĩra motungata ma ũrigitani. Kwa hivyo hii mradi kama huo wa leo ambao tuliona hapa, kuna facility mrembo sana wa maternity. I saw it and it's a very nice one. Ikiwa kuna wale ambao wangeweza kuja huku who can afford, waje pia watusaidie. The whole idea is we complement both public and private ili we expand and extend our health. Nayo thirikari nĩ hete ekwĩro a wĩici wa mahiũ thikũ 3 maneane mĩcinga ĩrĩa yatunyirwo obitha a borithi arĩa merĩga kũragwo mwena wa irathĩro rĩa Turukana. Kũringana na mũnini wa commissioner ũrĩa ũrũgamĩrĩire sub-county ya Tiate Baringo Jackton Orieni, nginyagia rĩu nĩ mahithũkĩtie mĩcinga 5 na no marethana na ĩngĩ ĩrĩa gwĩtĩkĩtio ĩrĩ moko-inĩ ma imaramari iria ikoretwo ikĩagagia aikari na kũiya mahiũ mao. Mũngũrũrio wa gwethana na mĩcinga ĩyo warugũririo thutha wa kũragwo kwa andũ 11 ana ao marĩ abithaa a borithi. Mũngũrũrio ũcio nĩ ũkanĩrĩirwo nĩ atongoria a Baringo makiuga atĩ nĩ ũtũmĩte kũgĩa na thayo matũra-inĩ ma Tiati. Upande wa Kongor tuongee na wao, tuwaulize kwa nini hawawezi rudisha bunduki ya serikali. Sababu bunduki ya serikali hakuna siku itakaa na raia, hata kama itakaa muda gani lazima itaondolewa. The bandit is amongst us. The bandit has a name. The bandit has a father, a mother, a brother. It's high time to call your son a bandit. And it's high time to present this person to the government. Tunaomba kwamba hiyo kazi iendelee na wasiende tu kutafuta ile bunduki ambayo wakaidi walichukua ya serikali, bali wafanye disarmament yote, wachukue kila bunduki ambayo raia wanayo. Kwa sababu saa hii mashule zingine haijafunguliwa kwa sababu ya hiyo mambo ya usalama. Serikali pia ningeomba kuomba wale watu ambao walifurushwa mwakao, watu wa Makutani, watu wa Sinoni, watu wa Arabal, waweze kurejeshwa nyumbani na wapate kupewa chakula, wapate kupewa nyumba na wasapotiwe na serikali ili waweze maisha yao ipate kurudi kama kawaida. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi aitu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaĩrwo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagma Lawrence, we promise we deliver. Murimi Oregirila IPM makureheire Mazao Flourish. Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo nĩ indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakade, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Morio, mburoti ĩno ũrona haha thakari nĩ Akamau ũrĩa twathomaga nake. Baba, nawe ũgĩka atĩa na ndũkĩrĩ onaki? Rĩu wĩbange tene tene ndũkanarigio ũtarĩ onaki. Na nĩkĩo Westhill Shelters Limited makũreheire buroti haha Thika Town Muthara cia 550 peke yake na no ũrehe kahora kahora. Tucerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0727 200 100 oro rĩngĩ nĩ thimũ namba 0727 200 100. Westhill Shelters Limited, muciĩ waku wa wĩigithio ũtarĩ ũcuke. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina? Ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Gatho mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kaunti-inĩ ya Kajiado kiugĩte atĩ wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩ ũmwe wa itũmi cio cia kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ĩtarĩ mĩagĩrĩru na ndawa cia kũrebia. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda ta wa kũruithia airĩtu onaguo nĩ ũcangĩire hanene harĩ kũrehe ũkĩa matũũra-inĩ mamwe, kuona atĩ airĩtu aya nĩ magaga mĩeke ya gũthoma. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ andũ ethĩ nĩ morĩtio gwetha njĩra cia gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ ithenya rĩa gweterera mawĩra ma wabici. Ukosaji wa ajira, hiyo ni changamoto moja kubwa ambayo inalemea vijana wetu. Tulikuwa tunaongelelea maneno ya changamoto ambazo vijana wanapitia haswa katika eneo hili la Kajiado, na tumeona moja yazo ni ukosefu wa kazi,
pia addiction ya mihadarati. Nataka kujua haswa mzizi wa hizi shida ni nini na tutafanya aje. Alafu tukipata wale vijana tutawauliza na ile jamii tutawauliza wanataka tuwasaidie kivipi. Na sisi wote tutajumuika kuja na ile suluhisho ambayo itaweza kuwasaidia. Tunaketi kama jamii tujiulize hii maswali na tuweze kupata hiyo majibu ile inaweza kusaidia vijana wetu tuwe na mabadiliko ya kweli na kamili kwa hii community yetu ya Kajiado. Na mwingine uthingatitwo kuhimbiria na gutungata ciana cia ndigwa na kumahe mwihoko miturire-ini yao. Esther Naini kuma kaunti ya Narok ni mwe wa ciana iria irereirwo mucii wa ciana cia ndigwa kuria ahotire kugia na mweke wa guthoma na riu ni acoketie makinya na thutha nginya mucii uria arereirwo. Kiao giake ni kimutithitie kwigwatira degree igiri. Esther Naini ni kionereria kiega ati gutire mwana utari na kiheo giake na uhoti wa guthoma thengia gukorwo arereirwo mucii-ini wa ciana cia ndigwa. Acoketie makinya na thutha nginyagia mucii-ini wa ciana wa NKTN kaunti-ini ya Narok kuria arereirwo kwambiriria mwaka-ini wa 2007 ari na miaka 6. And it was a way of us as university students to come back to the community, which is the center where I grew up, to give back. And so this was just a challenge to the university students to come and see the power of giving back and what you can do with a clear vision. Umuthi ari na gikeno kia mwanya ni gukorwo ahetwo mweke uria tangihotire kuona na riu acokete thutha wa kwigwatira degree igiri kuma university-ini ya Daystar kuria athomeire mathomo-ini ma ukuria wa matura na githomo kia utari wa mwanya. I feel so honored this day because I didn't expect to see somebody coming back to say thank you to me, and I've rescued a lot of girls, and when I saw Naini, I was overwhelmed, and I was so touched because she's the first girl to come and say thanks. Guku amukirtwo na ndohio na nyimbo cia kuruhia aumagaritio ni arutwo arunake kuma university-ini ino kunyitanira nake gukunguia guku makiamukirwo ni murugamiriri wa mucii uyu wa NKTN niwe Helen Nkuraiya. I came up with it because I saw girls are treated with the cows, and when there is breakout of disease or drought like now, the cows which the girls are traded with, they die and the girls remain suffering there. And if a girl gets education, she'll get employment and she'll start earning and she'll buy more cows for the parents. Nkuraiya akoretwo ari muciari wa Naini na uguo araigua cokete na mucii guku makigia na mweke wa kurianira undu umwe na gucerio irathi-ini kuria aturite. Gikeno kia Nkuraiya gitirahithika ni gucemania na umwe wa ciana iria hotete guteithiriria ona gutuika augite ciiko cia uruithia wa iritu itithiraga mwena ucio wa kabini ona thengia kambeini ya kurona unduire muhituke ni mahinda. I think the government should be very keen on that, and they should be punished because it's against the law in Kenya. Because even the girls themselves, they don't want, they are being forced by their parents. And then the nurses, they are being paid. They are doing that because of payments. Walter Narwa, mutongoria wa gikundi kia arutwo kuma University ya Daystar, ni agathiririe wirutiri wa Nkuraiya guteithiriria ciana iria itari na arori, akiuga uyu ni undu ubatie kuhimbirio makiria kuri ciana cia iritu. We believe in our core values of excellence, transformation and servant leadership. And whatever we have just experienced and seen here is a true reflection of servant leadership. A mother who dedicates her time, resource and everything to take care of the girls and boys in the village to better their education and make them succeed in life is exceptional. Nkuraiya ni akoretwo akirumbuyo na atumia a ndigwa na njira ya kumahe mweke wa guthoma mathomo ma ngumbaru amwe aria magunikite makiraha wega uyu. For me, I like to tell the people out there not to take the action of circumcising girls and getting them to get married. So they should bring them to the school so that they can get education, because education is the key to success. And challenging the different stakeholders that can come in to help us fight this
problems or for lack of a better word, help us come with solutions, sustainable solutions that are going to help us tackle this. Ngiribota Inooro TV njĩtagwo Peter Mwangi. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro Miaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Muriuki. Tinda wega.